Thank you. Tushoke ho hatho thomete muthenya wa Jumothi atumoi 12 kamuharika mbere ginya kamuharika mugwanja. Mariko marauga nariri tahede iyo Herode uri muthamaki agaitika kunyarira andu amwe akanitha. Akiuragithia Jakubu murwanyina na Johana na Ruhio. Na riria onire ati uguo ekire ni gukenia Yahudi agishoka akinyitithia Petro onake. Na matuko macio mari ma kuria migate itari mikire dawa ya kuibia. Na arikia kumunyitithia akimuikia korokoroini akimunea na kwe athigari ikundi inya aria marangaga Samu ana mamurangire. Na niendete ati giathi gia Bathaka giathira amurute hau amurehe mbere ya kirindi. Tondu wa uguo Petro agikario korokoroini na no andu akanitha ni mamuhoyagira Ngai na kio. Na riria Herode atigeithia hanini amurute utuko oro ucio Petro agikorwo akomete gatagati ga thigari eri ohetwo na menyororo eri na ni kwari andu akurangira korokoro kihingo-ini. Na atiriri muraika wa Mwathani akimumirira akirugama hariwe naguo utheri ukiara kanyumba kau ari nake akigutha Petro mwena akimwarahura akimwira atiri ukira narua. Nayo minyororo iria ohetwo nayo ikigathuka ikigwathi. Amen. Ngai witu agocwo na atugire muno Jeri. Amen. Na ni thengi muno ni tondu Ngai ni akuhuthagira na njira nene muno. Mm-hmm. Na nie ni ngwiraga thumbi yaku ni igakorwo ing'emu muno mucii wa matuini. Amen. Kana korwo kwaga maundu maingi mangitumwo ukaingira kuna uheo muoyo ri. Utungata uyu kura utungataga ruciinĩ rũrũ. Yes. Gutiga toro waku kuguo utigaga. Mhm. Ũgoka nĩgetha andũ meiturũre ngoro ciao ihũthe. Yes. Na nĩgetha ningĩ ũtũhe kanya Ngai witũ eiturũre kũrĩ ithuĩ tũigue ũrĩa arenda. Nĩguo. Tondũ kĩbindi gĩkĩ gĩkoretwo gĩa kwĩiturũra Ngai akeiturũra kũrĩ ithuĩ. Mhm. Andũ magacoka makeiturũra. Mhm. Nĩgetha nake Ngai akeheria moritũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa ngoro ciitũ. Nĩguo. Na nĩ njuge kĩbindi gĩkĩ nĩ gĩtũteithĩtie Jeri na nĩ gĩtũgunĩte. Mm-hmm. Niĩ ndĩ ũmwe tondũ ona rĩrĩa ndarĩkia kũhunjia Jeri, niĩ njoka ngatuĩka mũcirika wa kwĩitũrũra. Wow, Na nĩ ngwenda gũkwĩra na nĩ njokagĩra message icio rĩu niĩ njikarĩte thĩ ndĩ mũthikĩrĩria. Mm-hmm. Na nĩ ndathimĩkaga na ngateithĩka mũno na ngaigua kũna Ngai nĩ aratwarĩria. Amen. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega ta kwenda kũmenya Ngai ekugaga atĩa. Mm. Kwĩ ndeto twanaheana gũgakorwo ona ithuĩ Ngai nĩ egũtũheaga. Mm. Na no ikĩene harĩ ikinya ekwendaga tuoe. Mm-hmm. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Mm-hmm. Ũguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩega Ngai akoretwo agĩtũhe thĩinĩ wa mĩtambo ya Coro FM. Ikoretwo ya kĩrathimo Jeri witũ na andũ nĩ mahonokete. Niĩ ngĩgetio nĩ Ngai atĩ andũ marahũrĩra thimo mũndũ akanjĩra nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa ndaiguire ndĩrenda kũhonoka. Ngĩagocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩgegia ngoro yakwa. Ngĩmakĩrehe nginya kanitha-inĩ ona taira kũrĩ mũndũ ũrerehete o kanitha-inĩ na nĩ mũthuri aranjĩra niĩ ndoka kũhonoka ndiĩ na maũndũ maingĩ. Agocwo Jesu. Nĩ nyonete Ngai na ngamũtĩa na ngamũgoca. Mm-hmm. Ũguo no njuge kĩbindi gĩkĩ gĩa kũitũra nĩ kĩrĩ na maciaro. Mm-hmm. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũndũ egũtwĩkĩra ona ithuĩ. Nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu rĩ, mũthenya wa Saturday nĩ twaragia ũhoro ũyũ wa Mwathani. Mm-hmm. Na nĩ twawaririe na njĩra ndiku ũhoro-inĩ wĩgiĩ roho wĩcokagĩra. Roho ũcokagĩra maũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ. Mm-hmm. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ no ngwenda tũcoke hau njuge atĩrĩrĩ, gwĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrenda andũ a Ngai mũmenye na mũtaũkwo atĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo James oragirwo Jeri-rĩ, mm-hmm. nĩ ngwenda andũ a Ngai mamenye atĩrĩrĩ, Ngai gũtirĩ kĩndũ arucire. Mm-hmm. James gũtirĩ kĩndũ arucire. Mm-hmm. Kĩndũ kĩrĩa kĩarucire nĩ kanitha na bamĩrĩ ya James. Mm-hmm. Na bũrũri ũkĩruthi. Nĩ kũrĩ na maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na Ngai agakorwo ndararuthi. Mũndũ ũcio nake wathiĩ agakorwo gũtirĩ kĩndũ yani ate kana gũtirĩ kĩndũ kĩora mũtũrĩre-inĩ wake.
No family igatigwo ikirira maithori na kanitha wa mwathani ugatigwo kirira itura rigatigwo rikigirika no mundu ucio ri tundu urare mwendi ngai kana mwitigiri ngai ri mundu ucio ni acoka kuria we aumite na acoka ari mundu muthingu na kiuke ngai kiugaga ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia uguo mundu ucio woragirwo gwitwo James ri ni ngwenda andu mamenye atiriri James wego tiri kedo atire kana athire na miaka menini kana athire atari mwana kana athire atahingitie maundu mari abatarite ni kuingia gukuthi we darusire tondu ni acokire kuria aumite na agicoka uthamaki-ini wa Ngai uguo ri rucini ruo muthi ndirenda tucoke haria hindi iria manyitire mundu ugwitwo Petro ri naguo kanitha wa Ngai ukiuga no enough is enough kanitha ukiingira thiini wa mahoya kanitha ukiingira thiini wa kiiriko kanitha ukiingira thiini wa kuririkania na kurira Ngai nake Ngai akiigua gitiini gia uthamaki watuthomera watwira atiriri Ngai agituma muraika nayo minyororo iria yohete Petro ri yo igituika ngayo miene muraika ucio nake akinyita Petro akimutongoria Bibiria rauga na kuu mbere ati ihingo iria ciothe ciahingiire mundu ugwitwo Peter ciothe ikihinguka na Petro akiuma korokoro agithie gutuika kiria Ngai endaga agatuike rucini rwa muthi Njeri ri ni undu uria ndirahoera andu na ndirahoera muthikiriria wothe ni Ngai akuhe ngwataniro ya ma ngwataniro teno yari na andu aya a kanitha aya marario thiini wa atumwo 12 muhari wa gatano ati kanitha ukigomana ugituika wa kuhoya na wagomanire kwa nyumba ya John ugituika wa guthaitha Ngai no ni undu wa guthaitha Ngai ri Ngai agitiria maundu maria mabangitwo mekike rucini gwakia ni kuri na Ngai wi matu-ini muthikiriria na nä aiguaga mahoya na akamacokia wiåkäku wake nä wa tene na tene thå no ä tåhoere rutha nä getha tånyarire na nä getha twanange na njugaga atä rärä korwo må ndå ågwätwo Ayubu nä agä ire na å guorio na akä menya nä baitani å mwoire rutha rä niä nä njåä ciana cia Ayubu itingä akuire niä nä njåä indo ciothe cia Ayubu itingä athirire nä tondå Ayubu nä angä arä na ithenya rä a kå rå gama na auge kuma hau rä caitani is enough nondå ucio tuonagia wega må no rä rä a Jesu Kristo ageragio thä inä wa ruka inya bibiria yugaga atä he andå Jesu akinyire akä ra caitani rä u thiä ndiga ndå kå ngeria rä ngä na nä å ndå wa å ndå ũcio rä bibiria ĩkauga atä caitani agä thiä nake agä tiga Jesu å guo rä kanitha wa Ngai andå arä a mwä tä kä tie Jesu Kristo andå arä a mwä mahoya nä marutaga wä ra nä kurä na maå ndå tå koretwo tå kä rorera in our families makoretwo magithie na mbere o tukirite tukaugaga atiriri mothe mekikaga kwa wega kuri andu aria mendete Ngai yes magikika kwa wega mundu wa Ngai ri we wi mwena uriku hihi uraigua atia we tondu ruo rwa ngoro yaku ri maithori ma ngoro yaku ni wagire ni kumatwarira Ngai nigetha nake Ngai agucuthiriria akuiguire tha netikire kurivas kana kugarura maundu na njuge atiriri poreni sana ni tondu wa andu aria makuite tondu acio tutingihota gucokia muoyo riu no aria me muoyo no tuhote kuga ni megutura ni tondu wa Kristo Jesu wa Nazarethi rucini rwa muthi ri undu uria turabatara ri ni kugia na andu tungihota kunyitana ni kugia na andu tumanirite ngoro Njeri angikorwo gwi kindu kinyaririte kanitha wa Kristo muthenya wa umuthi ona gitunyaririte ithue ene Njeri ni gutwarana na andu tutaumananitie ngoro nä gå tungata na andå tutaumäranä tie ngoro Njeri tå gakorwo ona andå arä a tå rahoithania nao andå aya nä thå citå nä amuku aitå ngoro ciao ti itheru ngoro ciao ciå rä two nä wä iru ngoro ciao ciå rä two nä muku ciå rä two nä cioho å guo må ndå å yå na rä rä a må rahoya nake mwarä kia gå tigana aunangaga na agatuanga mahoya macio na kaga gwitikira ihoya riu rirute wira thiini wa muturire wa mundu na giki nikio kiraturia kanitha wa Ngai ithue ene ni ithue turariana ni tondu ngoro citu ni iregete kumanuka Njeri
Umuthi umundu angitwara thina wake thina wa ngwataniro. Ucio niguo wakagiriria githeri hwaini.